Umekuwa kiongozi, ukawa naibu wa rais, ukawa waziri katika karibu wizara zote, alafu ile record uko naye ni moja peke yake, eti mahali unaishi ilikuwa ni shamba ya serikali, huna record ingine. Mĩario ĩno ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto thikũ igĩrĩ hĩtũku arĩ kaunti-inĩ ya Bomet nĩwe ĩthiĩte na mbere kwambũrũra ũrugarĩ na mũno makĩria kambĩ-inĩ ya kĩũteti ya mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka. Ruto thĩinĩ wa mĩario ĩno nĩonekire gũkĩrĩra Kalonzo na njĩra nene gũkũ akĩmũkuruhania na ũhahami wa mũgũnda wa mũingĩ rĩrĩa arĩ thirikari-inĩ, ũndũ ũrĩa Kalonzo ateanĩirie na kuga ũyũ nĩ mũhuhu ũtarĩ na mũthingi o wothe. Alafu unatuambia ati slogan ya chama yako ati ni kazi kazi bila wizi. Nafikiri umechanganyikiwa, my friend. Nafikiri slogan yako inataka kuwa wizi wizi bila kazi, kwa sababu umekuweko miaka 40, hakuna kazi umefanya, na ile record iko naye peke yake ni mahali unaishi ni ardhi ya serikali na umeifanya ikawa ni ardhi yako. I have nothing to hide, and I today challenge the authorities to open an investigation into this matter. I am today presenting myself for a thorough investigation by the Directorate of Criminal Investigation as well as the Ethics and Anti-Corruption Commission. Agĩtetera hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, Kalonzo nĩaugire we hatirĩ mũgũnda wa mũingĩ yĩte, gũkũ akĩgweta ĩmwe ya mĩgũnda ĩrĩa augire Ruto nĩahamĩte, gũkũ akĩmũria yumĩrie mũingĩ-inĩ na onanie kĩhumo gĩa ũtonga wake. I challenge DP Ruto, alias Arap Mashamba, well known for his unbridled greed for both public and private land, to offer himself for investigation concerning the following scandals that are in the public domain. 1. The grabbing of the land belonging to Honorable Joseph Murumbi, Kenya's first vice president. No kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, Ruto nĩonekire gũteanĩria mĩario ĩno ya Kalonzo gũkũ agĩkuruhania mĩario yake na guoya wa gĩthurano kĩnini gĩa gĩturwa kĩa ũseneta Machakos kũrĩa erĩ aya marĩ na hũranĩri. The allegations are a cheap and a desperate attempt at character assassination. Ndũmĩrĩri ĩno ya Ruto ĩgĩthiĩ na mbere kuga tiga kwĩyethera ngumo ya kĩũteti ũkĩhũthĩra rĩtwa rĩakwa, nĩ tũĩ ithuothe gĩthurano kĩnini kĩa Machakos gĩkahotanwo nĩ mũingĩ, no nĩ wega ũtarĩrie mũingĩ ũrĩa mũgũnda wa NYS watuĩkire waku. I have endeavored to uphold the highest moral and ethical standards in all my public affairs. Ndũgamano ya ĩrĩa ya yũkĩte rĩrĩ gĩthurano kĩnini kĩa ũseneta kĩa Machakos gĩtanyĩtwo gũtabanio tarĩki 18 mweri wa ĩtatũ mwaka ũyũ, kũrĩa Ruto arũgamĩtie Arbanas Ngengele na tigiti wa UDA, nake Kalonzo Musyoka arũgamĩtie Agnes Kavindu, wĩikanĩria wao wa mĩario ũkĩoneka kũrehwo nĩ ndeto ĩno yothe. Hiyo kwa sasa wacha tu ikae. Wacha tu ikae.